Sabina Shegana koruto wa gutunyukithio iturwa iria mathukeirwo bunge-inĩ na bunge ya Iala. Mutumia umwe kuraga mwana wake noge kuhonoka kuragwo na thutha ucio kugeria kwiruta muoyo Eldoret. Macio no matemo ne tuko tugikunengereria riboti icio na njira njithiranu na riboti ingi iria tukuhaririirie ritwa riakwa ni Kimani wa Ngojiri tuli na Nyambura wa Wamosha ari muthathauri na njira ya ciuko twambiririe na ici cia Jubilee aria mareciria ni mekuhota guthingithia kiuteti na mekana Irumi na Jino matire na umithio mekugia. Uyu ni murugamo wa uria wari president wa kana Uhuru Kenyatta uria ugite ndegutiga kuhura uteti ona thengia wa gutindekererio ni ateti a Kenya Kwanza yeherio uteti-ini niguo ndakorwo ni mbeca cia retire. Na kwa rita ria mbere Uhuru ni arireirie maria mahanekire mugunda-ini wa Northlands na ningi okirira thirikari ya Kenya Kwanza ni undu wa kwenda kuyukia kiama kia Jubilee. Muthia kiuria gia kana uria wari president wa kana wa Kenya Uhuru Kenyatta ni afatie gutigana na uteti thutha wa kurikite na riake ria wathani. Riu nikigite nanja na Uhuru ni umukanitie na kuga ati we gutire kundu arathie. Siasa mimi nilikuwa nataka nilegee na niende nikashughulikie mambo mengine, lakini wengine wameamua ya kwamba kazi itakuwa ya vitisho na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia tafuteni mwingine, sio Uhuru wa Kenyatta. Itua riri ria Uhuru rionekanite gucungiririo ni ngucanio iria ikoretwo igithii na mbere thiini wa kiama kia Jubilee na kuria bunge kanini kega na Sabina Chege makoretwo magitongoria igeria ria kuoya utongoria wa kiama na Uhuru aronekana kwaga gukua. Patiana uongozi kwa amani jameni. Hadharani mchana. Hata wakati wananitukana mimi nikakaa kimya tu nikasema sawa. Ni haki yao watende yale wanataka. Nikakaa nimekimya. Na yale yametokeza tu matusi, kuiba mbuzi. Akiaria kigomano-ini gia kiama kia Jubilee kiria gikuhaririirio guku Nairobi, Uhuru ni ahuthirire mweke uyu gutuma ndumiriri ndito ya kiuteti kuria ng'etheri yake makiria a mwaho wa Kenya Kwanza aria makoretwo makihuthira miario ya Jino na Irumi kumung'ethera, na Uhuru amerite matikuhota kumuthingithia kana kumuinainia. Kuna wale ma-expert wa hiyo hawa waendelee, wanafikiria ati kutoka kanisa waende kazi badala ya kuomba ni matusi. Hiyo ni yao. Na vile nasema ni haki yao. Sisi wana Jubilee hatuko huko. Na kwa rita ria mbere kuma riria mugunda wa Northlands watharikirwo na mburi cikiiywo hamwe na miti gutemagwo, Uhuru ni aumukanitie akiuga ciiko ta icio ticio cikumuguoyohia. Heshima sio utumwa. It's a two-way street. Na kuona wengine wamenyamaza sio kusema wameogopa. No. Get that out of your mind. Chukueni ile mnataka, mfanye viti. That will never work. Haiwezi. Behave like leaders and you shall be respected. Behave like thugs and you will be treated like thugs. Na wegie kana Jubilee ni irarutithania wira na thirikari toria mwaho wa kanini ukoretwo kiuga, Uhuru augite ati kiama kiri thiini wa ngwataniro ya Azimio na ati kiama giki no giguthie na mbere na gutindika gukinyanira kwa maundu maria Azimio yendaga, haha agicokerera ndereti ya BBI. Bado sisi tulikuwa tunataka mambo ya BBI yatendeke na bado tunataka yatendeke. Kuri atongoria a mwaho wa Kenya Kwanza aria makoretwo makigeria gutamburukia guoko kugucia kiama giki, Uhuru amerite mekanyire. Munasema ya kwamba imekufa chama chetu, hali nani yako na haja na maiti jameni? Kama imekufa, why are you interested? Si ni maiti jameni. Ukiona wakitafuta ni kwa sababu wanajua Jubilee sio nini? Sio nini? We are very much alive. Hado-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngojiri.
Nitoko tugikunengereria riboti ingi iria cikuruhainie na maria magitinda kuria makihaneka kigomano-ini kia Jubilee. No kwa ihinda riri reke twambe tumurike riboti ingi. Mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji nieteteire kumana na uria akoretwo agiukirirwo ni guteaniria macira ma andu aria mari na igweta, akiuga giki ni kihoto kiri rungu rwa gatiba. Mundu angithitangwo na wuira wage abatie ni kurekererio. Haji akoretwo agiukirirwo ni ateti na ikundi cia gutetera ihoto cia muingi aria umuthe maneanire riendekithia kuri kamiti ya wandikani wa mawira ma muingi makienda Haji eherio ta mutongoria wa thitango cia muingi. Kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoya matamu mutongoria wa bururi mweri-ini wa kenda mwaka muhituku, mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji ni ateanirie macira ma andu matiganite na makiria andu mari utongoria-ini ihinda-ini riri, na undu uyu ni utumite Haji gukorwo akiorotwo ni nginyagia ikundi cia gutetera ihoto cia muingi. A number of whom have since been appointed to executive Umuthi ari njera-ini ya industrial area guku Nairobi hindi ya kuruguria mubango wigi ohwo wa malalamishi system. Haji ni eteteire na kuga guteanirio kwa macira ni undu uri gatiba-ini angikorwo thutha wa uthuthuria wa cira o wothe ni kwaga wira muiganu ungirugamia thitango igoti-ini. Withdrawals are provided under the constitution and it is a right, and where there is miscarriage of justice we must, no matter who that person is in society, whether that person comes from the low or the high and mighty, that withdrawal must be applied if it is justified. Haji eteteire riri ikundi cia gutetera ihoto cia muingi ciambiriirie mutaratara wa kwendekithia Haji eherio ta mutongoria wa thitango cia muingi, na oho makiuga angikahitukio ta murugamiriri munene wa ruhonge rwa ugaceru NIS ta uria endekithitio ni president ni magathie igoti-ini kurugamia kwa muru gwake. Ona kuhana oro uguo, Haji ni aruguririe ikereka ria keri ria ODPP All for Justice hamwe na malalamishi system, mibango iria wabici yake rongoreirie guteithiriria ohwo hari gucira macira mao, gutengeria macira maingi maria makwamite matari mathikiririo na gutwithanio, undu uria guteithiriria hari kunina muhatikano munene uria ukoretwo kuo njera-ini itiganite. The system consists of two modules: the complaints management and case review management, that allows the public to provide feedback on matters handled by the ODPP, as well as to request for file review of cases pending before court. Reducing numbers in prisons will see an improvement in our services, especially rehabilitation of prisoners to prepare them for integration upon release. Tunaomba kesi zisikizwe haraka, watu wenye remand wapungue. Haji augite mibango ino irihuthagira internet undu muho angihota kurumirira cira wake, guku ikundi itiganite ikiuga watho wigie thitango itiganite hamwe na iherithia ni undu ubatie kurorwo keri kuona kuri na andu mari njera ni undu wa mahitia manini, na uguo hari bata andu aria marikoragwo njera makorwo no aria mabatie gukorwo kuo. There are offences which today should no longer be in our statute books. Hari njera 134 guku bururi-ini ibatie gukorwo na ohwo 30,000, na ohwo aria mohetwo ihinda-ini riri ni andu 60,000, undu uria ucungireirie muhatikano munene. Haji akira ohwo macira mao ni meguthikiririo na ihenya o ta uria kwahoteka niguo aria matari na mahitia manene marekererio. Preliminary analysis from the files reviewed revealed that robbery with violence constitutes the most prevalent offense at 405 cases, followed by murder at 244 cases and defilement at 204 cases. Gerifotera Kameme TV ni jetagwo Wagoi wa Muirori. Rĩu tũkwamba gũikĩrio ro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho tũkĩrĩ na riboti ingĩ iria tũgũthagathageire. Ndũgathagie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me? Warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofweneke na Diana Bahati. Hello Mr. Right Season 3 kuanzia saa 2 May 6 kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic bouquet ya 999 bob ama D-Smart bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download Star Times on ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine nyingi on the go. Star Times, furahia maisha kidigitali. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Gunyite ogani thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa mohoro Matuuraini itemine rĩa kũrũnga icũrĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee ona gũkindĩra mĩtugo ĩratwarana na gatiba ya kĩama kanjũ ya igũrũ ya kĩama gĩkĩ nĩtabanirie mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa honge itiganĩte cia kamĩtĩ ya ũtongoria NEC. Mogarũrũku maya matabanĩtio thutha wa mũcemanio ũrĩa ũtabanirio kana utafanĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Uhuru Kenyatta kũiguithanĩria kũhamũrithia aregani mwahũ-inĩ ũrĩa ũratongorio nĩ mũmbunge wa Yala Kanini Kega na Sabina Chege. Thutha wa ndũgũmano ya ihinda kĩama-inĩ kĩa Jubilee mĩhang'o ya kũrũnga icũrĩ kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ nyitithĩtio thing'a. Ũmũthĩ ajumbe a kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa kĩgomano kĩa ũmũthĩ makĩiguithanĩria kũhamũrithio kwa amemba aregenyũki a kĩama gĩkĩ. Pursuant to Article 812B and having read the report herein, we do hereby recommend that the following persons be elected to replace those ones into NEC. Akiheana gĩtũmi gĩa gũthathaũrania ũtongoria, mwandĩki mũnene wa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte nĩ gwetanirwo mũcemanio wa kamĩtĩ ya ũtongoria mweri-inĩ wa kana tarĩki 28 mwaka-inĩ ũyũ, no amemba kamĩtĩ ĩno arĩa maratongoria mwahũ wa ũregani matigana gwĩkinyia, na haha kanjũ ya igũrũ ĩkĩiguanĩra he bata mogarũrũku matabanio nĩguo mĩeke ĩyo ĩihũrĩrio nĩ amemba angĩ. Wale ambao hawana furaha na msimamo wa Jubilee, tafadhali kwa heshima kuu tufanyie heshima. Simama, fungua mlango, uende, uache sisi tuendelee na barabara yetu pole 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 pole. Hiyo vita ambao unaona wakileta, wanajua ya kwamba walizaliwa, wakalelewa, wakanyonyeshwa, wakafundishwa na chama cha Jubilee. Harĩ mogarũrũku marĩa matabanĩtio, ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru Saitoti Torome acagũrĩtwo ta mũikari gĩtĩ gĩturwa-inĩ kĩrĩa kĩraiyũkĩtio nĩ Nelson Zuya. Ũrĩa ũrahũranagĩra ũgavana Murang'a Jamrek Kamau acagũrĩtwo ta director wa ithurano cia ciama, gĩturwa kĩrĩa kĩranyitirwo nĩ mũmbunge Kanini Kega. Mũnini wa mũikari gĩtĩ wa kĩama ũrĩa ũcagũrĩtwo nĩ Yasin Nur rĩu agĩtanywo kuoya ithenya rĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Cherangani Joshua Kutuni. We lost our win kwa sababu ya Kafije. We lost parliament because our members of parliament refused to defend our win on the floor. If they had done so, they will now be chairing all departmental committees in parliament. All of them.
Hare utafariri wa mihango ya atumia kiama-ini uria urari mũmbunge wa Samburu Mason Leshomo niwe ukuyukia giturwa giki nake mutabia wa ndeto nenda-ini cia ukinyanĩria Paul Njoroge agithukirwo giturwa kia organizing secretary. Munasema ya kwamba imekufa chama chetu, hali nani yako na haja na maiti jameni? Kama imekufa, why are you interested? Si ni maiti jameni? Ukiona wakiitafuta ni kwa sababu wanajua Jubilee sio nini? Sio nini? We are very much alive na wataiona. Gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũhiũria wa mũcarisha kĩrĩa kĩna mũmbunge wa Gũthukio Sabina Chege gĩtanyĩtwo kũiyũkio nĩ mũmbunge wa Embakasi West Mark Mwenje. Ĩndĩ nĩguo mogarũrũku maya makinyanĩre no nginyagia matua ma NDC maneanwo na makindĩrwo nĩ ũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio. Na thutha ũcio spika wa bunge yandĩkĩrwo marũa ma gũkindĩra mogarũrũku maya marĩa no nginyagia mahĩtũkio nĩ wabici ya mwandĩkithia wa ciama gũkinya gũtirĩ cira ũkũhandwo igoti-inĩ rĩa gũtuithania ndũgamano cia ciama cia kĩũteti nĩ aregani arĩa nginyagia rĩu maugĩte mũcemanio wa ũmũthĩ ndwĩtĩtio kĩwatho. Wale ambao walikuwa kwa huo mkutano wakisema hao ndio officials wa party walitoka kwa chama kitambo, kwa sababu tulikuwa na mkutano wa NEC ambao ulifukuza mheshimiwa Kioni, ukafukuza mheshimiwa Murathe, na pia aliyekuwa rais wa 4 aliwacha kuwa kiongozi wa chama cha Jubilee miezi 6 baada ya yeye kuacha kazi. Thutha wa kanjũ ya igũrũ mũno ya kĩama kwĩguanĩra kũhamũrithia aregani, rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ nditimũrano wabici-inĩ ya mwandĩkithia wa ciama gwota cira ũngĩhandwo nĩ aregani. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Ngong Racecourse, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩ aheanĩte mũkana wa thikũ 15 cia gũcokia mĩrũrũngano angĩkorwo thirikari ya Kenya Kwanza ndĩkwĩhĩka harĩ gwetha kĩhonia kĩa mateta mao. Raila oigĩte atĩ thengia wao gwĩtĩkĩra kunanĩra njũng'wa na thirikari ti kuuga atĩ nĩ maiganĩire na ũrĩa maũndũ maratwarithio na mbere. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio nĩ mateteire kĩhoto kĩa ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta rĩa kwĩingĩrania na ũteti makiuga gĩkĩ nĩ kĩhoto gĩake kĩwatho. Kĩhĩtũku mĩario gatagatĩ ka mwena wa Kenya Kwanza na Azimio nĩonanirie dalili cia gũkorwo na umithio. Mamwe ma marĩa makinyanĩirio arĩ kũiguanĩra gũtabania mĩario ĩno thĩinĩ wa bunge oro hamwe na nja wa bunge. No rĩu mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩaheanĩte mũkana wa kũrika barabara o rĩngĩ angĩkorwo thikũ 15 cikĩinĩkĩrĩra kĩhonia kĩa mateta mao gĩtigũkorwo kĩonekanĩte, akiuga mĩario ĩno nĩ ĩrekũruria. Sisi kama Wakenya hatuwezi kutishwa. Kwa hivyo kama nyinyi mnataka mazungumzo, tulisema mwezi moja. Sasa imebaki siku 14. Mamwe ma marĩa Azimio ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria matuithanio nĩ kũgũithio kwa ngarama ya mũtũrĩre, kũhingũrwo kwa mĩtambo ya kura gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku na gũtĩo kwa wĩyathi wa ciama. Gharama ya maisha. Pili, mambo ya sava. Na tatu ni mambo ya vyama ziwe huru. You continue to assault the House of Azimio by assaulting its constituent parties. There will be no talks. That will be the result. Ndereti ĩkonainie na ngucanio kĩama-inĩ kĩa Jubilee ĩkĩonekana kũraraka Raila na thiriti yake ngwatanĩro-inĩ ya Azimio makĩhe President Ruto mũkana makiuga arageria gũcokia bũrũri matukũ-inĩ ma kũigio terwo na njĩra ya kũraga ciama ingĩ. Tumesema hatutaki kuona kama watu wanaingilia mambo ya ndani ya vyama vya Azimio. Kwa upande mmoja wanasema wanataka kuimarisha multi-party democracy, badilisha weka ofisi ya kiongozi wa upinzani katika bunge. Kwa upande hii unaua Jubilee, unaingia ODM, kwa utaingia ndani ya Wiper. Tumesema hii hatutakubali. Wewe hudai ulishinda. Kama ulishinda, si basi uko na wajumbe wa kutosha. Kwa nini ukae ukijaribu kubomoa nyumba za wengine? Kama umetongoza members and they want to come to your party, warudishe kwa kiwanja wachaguliwe wakiwa kwako. Wanaheshimu multi-party democracy, wakubali kwamba sasa kuwe na by-elections kwa mahali ambapo wanawakilisha.
itamiria kiutetiria uria wari president wa kana Uhuru Kenyatta niriteteirwo atongoria a Azimio magikinyiriria gatiba negitirete Uhuru gwikuruhania na uteti ona thengia wa gukorwo atirihite matena meri ta president wa bururi. You cannot touch the political rights of any Kenyan. And I'm told this matter was actually even canvassed before the courts of law. Kwa hivyo waache kutisha watu. Huwezi ukaingilia rais amestaafu, wewe umuone kama si Mkenya, uingilie haki zake na za jamii yake. Shame on you. Amwe ya atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza ni makoretwo magiukirira gwikuruhania kwa Uhuru utetine. Athiriti akiomothe makiuga ari ona itemi nene ria kunyita muno makiria hari thayo wa bururi. Kiriga gia kana ni afatie gukorwo agikuruhania utetine kuringana na watho gigithie na mbere kwiyumiria. No ithuĩ rĩu magatwĩra ũrĩa warĩ witũ president ainũka mũciĩ tumutwĩre mata tumumene na tumunyarire. Kaye kwa mwakegire. Huyu Uhuru ni mtu unaweza tisha sababu ya pesa 8 kweli? Ati asipokubali atoke siasa, ati hawatampa marupurupu yake. Wakae nayo. Girifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Owashege. Uria urari murugamiriri munene ruhonge-ini rwa KEBS Bernard Njiraine hamwe na ekwirwo angi mugwanja aria makuruhanitio na uici wa cukari utakinyanirie ikiro ni makinyirio igoti-ini na thitango ya kunyitanira hari uici wa cukari uyu uria urari moko-ini ma ruhonge rwa ungani wa magoti KRA. Thutha wa kuhingurirwo thitango ino, anana aya ni marekereirio na bodi ya ciringi 800 kana mbeca baribari ciringi 400 oro mundu na gwotho matikaiye guthoga aira cira-ini uyu. Maya mahanikite riri mabitha DCI kaunti-ini ya Githii mahobaneirie mutumia nyumba-ini imwe ari mihango-ini ya kugayania cukari atari na ithimi kana atari na ithimi iria ciagiriire. Cukari uria wirikanite uingirite guko bururi-ini na njira ya magendo kuma bururi-ini wa Tanzania na Uganda. Ekwirwa ya anana makuruhanitio na thuguri ya wendia na kura gwa cukari utakinyanirie ikiro utanyiheire mihuko 20,000 uria ni wa muigana wa ciringi milioni 20. Aya anana ni hamwe na uria urari murugamiriri munene wa ruhonge rwa ukinyaniru wa indo KEBS Bernard Njiraine umuthi magikinyio igoti-ini na thitango ya uici wa cukari uyu uria urari moko-ini ma ruhonge rwa ungania wa magoti KRA. The charge is stealing, contrary to section 268, pursuant to section 275 of the Penal Code. Particulars are, on the first dates between 21st April 2023 and 3rd May 2023, at King's Commodities Limited, go down at Makongeni area, Bika Township within Kiambu County, jointly with others not before court, stole. Thutha wa kuhingurirwo thitango ino, aya anana ni marekereirio na bodi ya ciringi 800 kana mbeca baribari ciringi 400 o mundu. Being a person employed in the public service, to which the managing director, Kenya Bureau of Standards, in abuse of the said office, arbitrarily to the office of the Commissioner of Customs and Border Control, Kenya Revenue Authority. Maya magithiaga na mbere mutumia umwe kuma mwena wa Kenyanya kaunti-ini ya Kisii ni ahobaneirio ni mabitha ruhonge-ini rwa DCI agitwarithia na mbere thuguri ya cukari wirikanite ndukinyanirie ithimi iria ciagiriire. Kuringana na kamanda wa borithi gicigo-ini giki Charles Opondo, mwikuirwo uyu hamwe na angi makoretwo makiruta cukari bururi-ini wa Tanzania hamwe na Uganda na gucoka kugayania na kuwikira mihuko-ini itiganite, ugikuirwo waya gukorwo utakinyanirie ikiro iria ciagiriire cia kuhuthirwo ni muingi. Naona tu paiki inashukisha sukari, anapigiwa kwa simu kuja uchukue sukari kutoka kwa duka. Magunia 14 ya kilo 50 na magunia 3 ya kilo 25. No kuhithukite ati mihango ino ikoretwo igitwarithio na mbere nyumba-ini itari na utheru wa kuigana. Opondo akiuga gutiuma na macini nginyaniru cia guthima cukari uyu. Na ndani hiyo nyumba pia muona ni chafu zaidi. Sasa hii sukari pia lazima pia ni chafu, si safi. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.
Na leo twambe tuingire kuria iharo-ini na kuo tumenye uria maundu mahana. Timu ya bururi ya mubira wa gonya ya thaki mugwanja omwe na Kenya Shujaa ni raikirio nja ya ngucanio cia muthiururuko wa Rugby World Series thutha wa kuhotwo ngucanio-ini ya final ya playoff Canada na pointi 12-7 hindi ya ikereka ria London Sevens hwai waira. Kumana na maumirira maya Shujaa matikunyita itemi thiini wa muthiururuko uyu uria manyitite itemi kana manyitite itemi miaka 23 mihetoku. Kenya yathakire mwaka-ini wa 2001 na magitaburo kana magitaburo ari timu nene ya muthiururuko thutha uyu mwaka-ini wa 2000 nginya